Kiria gitigarite kuiguika iguru ria ithei cia kahua cia kanyoni, gatukuyu, gathaite, githobokoni, gatei, kairi, kaibere, gaithugu, igamba na matura mangi mwena wa Gatundu ya rugongo ni ati urimi ucio ni wa kuheanagwo ta ng'ano iria tweragwo cia thia mahuria-ini. Mwihoko wa kuinamura mothio marimi ya kahua mwena uyu watuekeire kuma riria kahua gatuikire ga guthogoranagwo kibao ta gikombe gia thathi, na uguo arimi aingi makiurira kuri urimi-ini ungi uria ungimahe kirigiriro gia kwiyonera ing'otore. Thutha wa kuona atura acuthiriirie iguru aria mehokeirwo rugamiriru wa ruhonge ruru ati mamukure minyororo-ini ya ukombo wa mathogora ma gutemanga, Amos Waweru hau niho atacukiirie ikinya na agikorwo akianjiriria gwikonyorera na kwiyenderia kahua gake nja ya bururi. Management ma society niwe koragwo njuru wathie gwi chairman gwi management yothe makoro mena expenses ingiru umurimi atwara kahua githie kugira marihi make agatarirwo mahuthiro maingi muno. Na witikie kana urege Waweru akoigania athomete maingi kuona mbeca iria akoragwo akimathira kumana na mugunda wake wa eka 2 nionete ni makahua kembia no inde akoiga aria mamenyaga kembia ona makiria ona matiui kari magwatia. Per season ikihota guthondeka kuma 200,000 gathiete thi kuringana na season uria ihuana igakorwo gekega na inde guthio na 300,000. Gutangikwo garuruku munene ma wina andu merutire kunina buroka, Waweru akoiga murimi eguture njara ruhi tondu we ni amenyete thina munene hari onyakiirwo. Twathie thiini wa auction yafati kororo auctioneers kana auctioneers ni aria real auctioneers kana ni fake auctioneers matigakorwo ni andu aria mena kambuni ciao aria maratugurira kahua no marathie ku auction kahua. Kamiti iria yamurirwo ni President Uhuru ya kumurika uhoro wa kahua na iria tongoragio ni Professor Joseph Kea gugatuika haha heno horo efatie ni kuigwa na gweka task force yodire irahota gukinyaniria makinya maria makinyaniru nigetha murimi wa kawaida murimi uria wi haria thi ahote kuona kiria kimwagirire. Thutha wa rugano rwa Waweru no twitikanirie na kayo kamwe ati titheru kahua ni mbeca indi gatuika thahabu ya goro koroko na murumbuia utwite itua ria kurehe ugaruruku utari wa miario cau indi cieko ingioneka na ihuteke iri kiguni kuri mihuko ya arimi.